mwiroreri wa Google wa Karanja TV hamarito jitagwo Gathuru wa Kariuki na ningenete muno gukoro guku kwa TV ino na mawira maria kugi na ithui na andu aria munyitanagira nake arutaga ti mawira mahuthwo na hanini ni mawira marito no ni mawira mega to ni mahutagia community citu ni mahutagia andu na njira tofauti tofauti na magacenjia miturire ya andu na koguo witu no kuga ni thank you Nithengio muno kuri we urutaga kindu giaku kuri we umunyitagirira na mahoya na mbeca niguo project iri ciothe angithi na mbere nacio igatuika successful muthenya wa umuthi nitukire gucera haria mwakoini ira turaka gaitega na toria murona turugamite thini wa mwako iguru uyu muthenya wa umuthi twa tinda tugikoraga slab ira tugathondekera floor na mwiroreri nirakiona maundu guku ti moru ene tugeretie gwika maundu maria mothe tungihota ana mafundi makoro marikia kawira gaka maikarite thi haria na maki appreciate wira uria mwega ngugi wa Karanja arathi na mbere na kuruta ona ithui na mundu uria ungi wothe arathi na mbere kumunyitirira thutha wakwa to murakiona nyumba iria turagire guthondeka ni tondu wa gitumi kiu ndora akiona nginya mabati haha iguru uria makihana na uria moiraga ngugi family ino no amiona uguo ni family ikenete muno ni tondu wa gukunyitirira na njira yonene uguo na mena umoyo uyo kana mena hamu muno ya gukorwo maikara nyumba yao njeru maigue andu angi ona ore maiguaga magaikara wega thiini wa nyumba yao matiri maikara handu hena floor ikorogetwo ithondeketwo wega kana magakomera handu hega no guhitukira we mwiroreri wa channel ya Ngugi wa Karanja TV na andu angi ari othe manyitagirira show ino na wiro munene guhitukira inyui family ino nigucokeria mwathani ngatho ni tondu wa mawira maria mukoo mukimarutira kumera ucio ni tukaigirira mahiga gothigire haha uguo iguru niguo tuhote kuoya nyumba ino wega tumikire mbao na mabati na koguo ni turerigirira kugiga ukinye weekend ino by Saturday tukorwo turikitie tumaundu 1 2 3 niguo nyumba ino ikorwo irugamite niguo nayo wone wira uria mwega tukoretwo tukiruta thiini wa gikaro giki na ngugira ri kuraihu haha niguo nake okari amutaririe atiriri kibeca haria tukinyite kana mathina maria akoretwo akigerera na challenges iria akoretwo akigerera niguo tuthie na mbere mundu tarutite kanyamu gake athie na mbere na guikia niguo kamundu gake karika akirathimwo wiyo kirathimwo na uria ungi othe arutite kirathimwo turathimanirwo ithuothe hamwe gucenjia muturire wa mundu karibu sana Ngugi wari na mwiroreri waku thank you uratariria wega mundu arabira riro gutwira hihi ni turetha butangathi mweru thi wa channel ini no gukita gwetha wira na kulingana na uguo abu ro ture kara hihi butangathi uri ekota ukora kiruta wira na njira iria njega odo urataria no horeri wingi Niti kire mbugita we. Riu ri you know that is so good. Na ndo atariria wega. Thank you. Ko TV sikorogo cida atangathi ta yanga. Kuiko wikoreri mudo. Wa thira ngu thiro kire mbete ko nyego. Ni ro atariria wira ri wakwa nitukite guku. Na guku tukite tukite ni tondu wa kwenda gukoro tugika maundu 1 2 3 no horo cio ri wega bro but for the first time mirori George Dale atangatha hindi ingi. By the way this is the first time. No lo acaso ne motiga ati uga te wewe buta gathi hidi. Ah, na guthikiria thikagiria ciene. So through experience ya guthikiriria na akiona wirora turakwa tukiruta. By the way George uto gwa kurogitariria mwiroreri. We to know family no ungihota gutariria mwiroreri family hana tone turiga wikarugano rwao. Ni na mutane karugano rwao ri. Family da serete tene. Todo ana jiro horo ya maita maingi. Todo ni horo wa family na nakwira horo wayo. Kuhidi muheshimu wa Karanja bro wa matangia heanaga irio hidi ya covid na mbere yo he familia koretwo support all through so ni ngitumwo itura ria gaitega ngirwo njuke twari na andu agaitega moke matuonie familia iria nidi mangihota gu support tungihota kumahe kuma support ke irio na koguo andu acio magigitarwo ni twa hiru thini wa family ino no ngiona ino ina ngurani ukira family iri ingi tondu ndo moda bile kuona ni disability iria ciana cio ciari to nacio na ni ciana cio thini wa mucio uriku thini wa mucio uyu na baba ona mamu wa na umenye miaka no iragithi ku andu cio na marathi makurite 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 in fact uduria ni ungenetie muno uhitukira nyumba ino
mudu ni aciaraga ciana ciake no akagia mwihoko atiriri ni ngathomithia ciana ciako ona twari yo ni thina ri muthenyo itu no gakinya thina witu wiki atia utike wa uthire to ciana ici ni kaneha na twitike mwathani ni akaciema wira mega na cieki atia no muzio yu ri mamu ona baba wa mariga gwatiriri ni maneneha andu ani ni mara expected mahege akuria andu ani ni mara expected mahede makire nyumba andu ani ni mara expected maundu maria mothe marafa kumagurira nguna maundu maria mangi mothe gutiri hindi thini wa muturire wao muthuri ucio kana mutumio ucio makometereirie atiriri ciana ici hegori kwi manajira ati ciuke ni mara here kindu hi kumirore dira ngimutari ni ciana cia mothe boy wondiri ati na maido maku hindi ya wokire guku wa mbere gutiri mundu ura coordinate undu ni ndiu kana okay I don't understand kana ni undu kana ni undu toro kuringana na mamu ona baba wao aingi maciaritwo na condition iyo ona ko kwi na umwe kana eri ringi magikura uguo condition igathii kiwacenagi ringi mundu ari mwega munini na uri athi ananenehete hanini akaneneha hanini condition yake igathii wacenete na koguo ni kumiroro uguo ri disability or ni mental mingi on mental ti mundu ina challenge ya physical ni ndu ime shire ine mao oka affect muturire wao mwishiriria wao mwikira wao maundu maundu mothe ma magatuika affect ni getha na muriri tondu ni njuka hari ne ukora gitunia bisire to kuruto kuthere tamatariri ura nyumba no ihana guku thini ni getha hindu ingi ndamatari tamatariri ura nyumba iwe hana mwiroreri wa gugwa Karanja TV ni njui ni wigiritio nyumba no thini no ni njui bisa na wiyo ngiuka physically umione ni macio ni maundu mere tofauti muno na koguo no nyende ona ogo we within Murang'a town andu abandu no marabatara gya kuria ni marabatara beddings ni marabatara indo nyingi ungiguku we wirorere we personally ni ukugia bisha ya maundu mara turagiri gukwira ati nyumba no wabere we thini ni wonaga toro kwina andu maonaga iguru ukarigwo kwira andu a mathiaga nyumba no ni nyumba imwe komaga andu othe ado ingibura buru buru bakomanga nyumba iyo na ni nyumba imwe no ne ndaihu uguo no ndiweciri ati uguo no gwekeganitio uguo ndikiferi uguo ni condition injuru ni condition yo nawe wita mundu utangiririe uko guikara na ndungenda kwinya kwiririe kuona mundu ngina keikara condition teyo gusiya murari ni agena bisa otoro ukoreto kinjira no no family no guo turako tukigania ati ni family ina mathina maingi muni gurikana hinde tukire muthenyo na tukire guku twakori ona matie na kindu mariteraji na gwikana tukire na kabuni ya Moasco na tumakimarehera irio na tureke kumarehera irio tukiona tutingi uta gukoo tukimatigira tutingi uta kumatigoro uguo kuguo uria tuone tungika otorawa na korwo ukinjira maita maingi tukiona undu umwe tungienda kwamba gwika ni gucenjeria andu aya muturire na njira ya kumacenjeria muturire ni njira ya korwo tukimakira nyumba ona gukorwo tutiwaka an expensive house tumakire kanyumba just a decent house igikarwo ni mundu wimwe tondu sometimes njuga ni atiriri ni wega guthiĩ handu despite mundu ena condition ihana atiri ni kikare maisha maria marikoo ni mundu ungi wa kawaida koguo George hindi ĩrĩa twarĩ gũkũ tũgĩciria ũrĩa tũgwĩka tũkũmakĩra tũtikũmakĩra nyũmba nene tũgwaka four rooms rumu inya nĩ tondũ wa kĩ hĩndĩ ĩrĩa tũingĩrire gũkũ nyũmba na nĩ wona nyũmba ĩno nĩ ĩroira ko mwĩrori wakwa na nĩ njũĩ na kari nĩ arakorwo akĩona harĩa ona thaa ici nĩ ũgũkorwo ũkĩona harĩa ũguo ici irona njirũ gũkũ ũguo nĩ marima meku koguo gũkũ kiura mbura mbura nĩ ĩrathiĩ thĩinĩ you can imagine kwĩna andũ mena disability ũguo gũkũ atĩ nĩ kũrĩa marakoma nĩ kũroira you can imagine nĩ mathĩna marĩa magĩkorwo menaguo tũikara thĩ tũkĩona nĩ tũgũbatara gũkorwo tũkĩmakĩra nyũmba nĩgetha at least twambe tũmarute thĩinĩ-inĩ wa ati kungiura kana kugiyo gwati uri ungi na undu mutwe kinne tukina tukumakira nyumba tukumakira nyumba ihiga tukumakira nyumba ya mafati no twambe tumiwe na mahiga nigetha at least gukorwo gwi kwega na kumaria tukire guku uguo nita biki imwe thiri uguo na ningwenda gucokeria ngatho cia mwanya mwene tondu tweka rugano na twaririe kwina arata itu makore to maki respond na arata makore maki respond kwe tukira wa treasure witagwo an ni twotete gukorwo tugithondeka togu George gutari tukiambiriria ni twambiririe gwa kamwa ka uyu ngatwambiriria tukienja thi na tugikire higa ria mbere riu ino ni itagwo shrub ino riu githu tugo itagwo nigetha tuima haho gu twake nyumba ino ko thigiri na twarike wika ko thigiri twikire mafati iguru na twarike wikira mafati iguru nyumba igukorwo idiku no riu ri udumo wa mwanya muno ni atiriri family no ri tutingimakira nyumba njeru na ringi ona condition ya maraika ringi ona itandiria maraika na mundu mena mangi mothe itiriti njega koguo ni turabatara muno support ya gukorwo ati hinda tugoka muci uyu ni tugakorwo tukimakira tukimekira indo iria ingi ciothe nigetha gutige ati ni makorwo magiikara muturi decent na mamaisha mamatuike magukorwo magicenjia hindi iyo raigua jojia kiuga moke
ndagite mathiruka ni tondu wa kumahe irio na ndeta tunganie nake ni akoretwa kinjiro horo bigi family no but ni tondu wa mihango uri akoretwa imingi tukaga gukori ngi ni turakinya ni tondu kundu ku kwina we tondu ni cerire Murang'a county hi ni challenges iri ku koretwa kiona aikari makihetukira actually thini wa Murang'a county despite madhe na maria mangi mothe makorogo andu methi na wa mikarire nyumba iria cikorogo guku thini wa Murang'a county ningirona adu ntama siubanire na ukage challenges nyinge muno na wando ingi magathi na mbere na ni kuri program ya thirikari ya gwaka affordable houses ine juragia program yo kai korogo kutoro nyoroga nyari thini wa big four agenda no ndimenyaga kai nyumba icio affordable igi akago because if you go to a village thini wa isegi nyinge sito adu makoo thini ore makoo naguo wa mbere ya kuria wa keri muikarire mikarire ao oguo tu andu acio mangihota gucamania na maundu macio mangi mone hotaga kwihurithania uguo kwihurithania uguo ona kungiri o mbembe theriri kana kuria kungi kuri o nyeni na mbemberi riu uguo noora mugunda kwina maboco kwina maboco guku uguo uthi naguo wone muturi no ni ukoruga ciana ngima na maboco na mutu ucio utuike uguo no kwa kanyumba te no is a challenge in fact ona turaragia na muthuri mwene nyumba arigaga atiriri nao ni nyonaga mbeca iria nyonaga no citu cia kuria na riu wona ri kindu kio ngiambiria na kiyo ri ni kuria atiri undu ngi kana ta fodo gwika ati andu ingi makorogo makidiru na maundu mara meta go heart to mouth mbiasa ri turutaga mawira mara wandikito uthia kwari na haha mbeca iria guthukuma ni magana meri kana magana matatu magana matatu woka na muhare broti ri ta riu thaici muturiro iguru wagura mutu umwe mutu umwe kana igana ria ki ukiwoka ki ki ona kuria nyama ukiri kindu kiritu muno we iguru hari ri na ri ya kanyama ducokerie mwathani ngatho thoma ina kanyama we mundu wikaraga mwaka tare samanie nawe ta riu mundu uyu athukuma magana meri ri aguthukuma magana meri akomba kugura ciana mutu kana akomba gucirio ro ekomba kugura ciana mutu so you know ekonera ikara maisha mega ni urakorwo kire no kanyua ucokagirie ngai ngatho muno no kamura ni wega ni tondu gukorwo kire no kinyua ri ni undu wa bata muno ni undu agoro muno na nikio tukite guko otogu akoro gitariria George ni tukite riu rucio twako tukiambiri mahiga macio meri to mathiruki na nikwenda gucokeria gatho mafundi mara marerutire in fact kuambirira gwaka guko guo tondu twara tutina bina besa nyingi ni kurutira merutire muthenya wa mbere riu muthenya to muthu niguo twako tukimariha rucio moke mathirurukie mahiga na mari ki guthiruka mahiga kwa munya kamwe gore turako tukiria guko ri guko rai na miti tondu makina mugunda riu kuguo ni twahotie gwaturithia bao ata turithia bau kugo mari kimiditi no gukoro mekurugamia bau kugo kiruke tu gwa kaida gaka ithie tuti na mafati kiruke tu na kiru mafati na mafati ma tutari na mori tutiwe kuria mekuma no ni tu toro ni tuoka gukwaririna ni jenga ini kuhutia ni gukorwo ugitusapoti na mafati nigetha tukoto gicenjeria family no magi na muturire na maundu mao matuike ma gukoro magicenjia nigetha gutigire ati uturo wao no watuike wa gukoro gikinya ni tukwenda gukuhoya muno na njira njega agikorwo ngai ni akurathimite hau uguo no akuhe kindu ta ibati rimwe no akuhe kindu ta utuhe uriri no atwe niki kingi mangibatara tuketo bina mafati toro nyumba yari mbereke mafati koguo mwiroreri tutiratara ati kana kubatara mafati igathate kana ikumi kana ki o riria rimwe tu wi narä riu nirio tuna bata narä in fact ibati rimwe rikosaga mbeca cigana kenyu na kenyu cionagira nda fudi gabati rimwe ni mbeca cigana kugo 1000 1000 the cheapest ifatire the cheapest ndire ya goro muno ri magana ringi magana manana riu ni ifatire mwe kugo tuge kenyu na kenyu cionagira nda ungitutumira ifatire mwe tutumire meri tumire matatu kuringana na hoti ire ngai akuhete ithu ni tugukenera uhoro ucio twari ki uhoro ucio wi na uriri handu wi na bedding mama tiregete by the way wi na giti giti handu wi na metha wi na ki ke turathimia ndo aya tukiwa tuhingura nyumba ino tukamarehere maone ha gukoma mone a guikaraga no koni sitting room ugo ma gora tu tuma ngikarira ino tumoro tu ugo tu othe nyumbero ni rahatara tu thafuria tu thani tu wega tu kombe tu ido tu the ugo gwa kugukora gwo andu ne marafatara ungikorwo wina nguo good another thing ungikorwo wina nguo I wish you would see these people here ungikorwo wina nguo nguo njega ono no magurire ungiona ungikorwo ngo mothaini akuhotithetie ugo just come with it tukato turathime family ino tutige tukiuma guku ati muturire wao ni makuigwo nao ni macama wendo wa Kristo thini wao ni tondu akuhitukira we thank you gusi ndenda kumahe namba ya treasure witu namba ya treasure witu itagwo ann nganga namba yake ni 0721 286 220 origi namba yake ni 0721 286 220 no giako mukinyira ngwiraga ni ukanjaririria namba yako ya thimu ni nguheaga nigetha wikarage winayo 0710
2815552 0710 2815552 Nego menye family no iki ugiye mari ngobe. Mari ga ngobe. Ni mogeraga magathima gatuira na muthuri usini hota kugeri gugatui kuka manage. No riga agiri guka kukarerarera uguo oneka ne kuhota kuongerera mapato make. Nigo kindu gingi hari akahota kwakira na family nyumba. No riga ngure gucokaneria ngiri ati ngiri gara rimwe ngiri magana mere ma kindu wake nyumba. Ikumuthigi miaka ingi tutoi ne igana. Na koguo uhitukira we mwiroreri. Kioneki kya mucio yo. Utoro wa family ino maisha mao ni makoma sejeti na njira nene muno ni makoma agireere ni mari turwa magocaga ngai kuhitukira we ona ngi kora guteithitie no magurire ngombe temwe ya iria eto ndu andu ni makoma marathimeto differently na marathi mundu ngurani ngwe no magurire ngombe iria na ni njoi muthuri to no akene muno ngigurwa ngombe ithitugo muthe agikena muno akigurwa ngombe iria nigetha ona akiruta wira hihi uri arakorwa akiruta hihi no akorwo agikena muno kugo ni tuma support na jere tungihota uko tukima support nayo na ni joy ngai ne kumateithia na mweke wega uto ni twarikiririe ri du conclude show ni uri mwirori ingikuria muthe ni gutugeithia uka muthe ketuwe ni muthuri uyu nigetha tugeithie ro nake twi nake haho ngo ni muthuri wa bata muno na ni muthuri ukoretwo agikira kiyo thini wa wira wake oni uguo tuyeke hanya edi haba litoba gwitaga atia haba litoba kwajita kwa James Kamaja waero riu James Kamaja rutaga wira uriku ni wira ra rutaga ri tuzukirutia na kumahiga ini ni wira waku huraga mahiga ringi kuria kwari na kuria I kwari ni ti ringi ni kwa rutaga kuni kuguragwo ni kuna mudu ngiuri atiriri George tutoro tuna muthuri uyu kuna mudu ngiuri atiriri urare meto ni gwaka nyumba ati ni kuna ndu moragia ciuri ata icio hi ungiuga niki ijua ni to mathina tondu no ndirarera ndu ndiki kiamba kuiga ta ciana Ogi gata wakire uguri nyabedere twana hara tu kuhotithio ni ngai ri Duga ni wega. Ee ni twana tugithira mbere. Ee twana ni tugutura thini wa thino. Ni gwo tutigutura. Otogwo riigwa muthuri uyu arutaga wira wa kuria kware na besiri onaga onaga aba akugurira ciana ciake gya kuri thitiguo. Haya nyamba ucigurira mutu. Tondu riu haraka. Haraka nigetha ciana cio cituike cia gukorwo cikiria nigetha maisha mao matuike ma gucenjia. Ringi kwina mundu ringi uratwirorero na judge ni gututaria gatwira atiri nitukumiraga hihi thini wa family ino ri ditiri ukoragwo winayo nene. Ni tondu imwe ya ciana ciaku ni ciana cina mawathe nema ni ta ciana cigana cina mawathe nigetha muriria korwa kimenya ngatuga ni ta ciana igiri uguo kina tumathe na tu no ana gwa korwa na ngi umu uguo ri kita korwa na thina muno ni tu ni zato na ri mathina macio ni maguciaro na mokano no gwikorerera Nguwe korelea. Otogwa reigwa, no aga nemo niko explain yuguo, but you can imagine nyumba imwe ina ciana makiria igiri ithatu ona inya ciana disability tondu kwina challenges cikoretwo ciguo ucio ti undu muhuthu muno na nitukwenda gukena muno hihi tatwire atiriri hihi baba witu ri ungira mwiroreri utokite hau mwire ni maundu mariku utotete gwika kuma ria tuokire guku ni ngimwira na mwekire wega tondu nimwarehire mokire mukendehera muthanga mukerehe kagoto riu ni wona ni gukorwo ni nyumba ni nyambiririe ni njake riu ni tuge ni njake ni ta guthire rathira na ngaiga ni ngatho tondu kioneki kiria kionekaga ri kioneki kia mundu kiria ahetwo ni ngai kiheo kia ngai ona ungigega ndiga gwika atia ndungihota kurigiriria ni wecirite hihi ni ugaka nyumba ni ndecirithie tondu ndangiciria ri thiini wa maundu maya mothe ri makaba gaba ka hinge chon tona ee ga ta kiru dugu mu do ga ta gweka no mo ka be rugire sia no mo ka nya sia be hi hu ne bere ya mauru boye ona kiri ne ni ona to ka ta gwa ka nyumba na ihenya dione ka gwa ta kwa bako mi aka na ihenya ili to do abo do bakire kire dabo to do ni wa do ashio ashio ri kure na mo me na zume zukuru
wona riu ngomba kunyita wathukuru kana ngomba kunyita ya nyambere methere mahune ata kumethera. All right, thank you guse no akoroki ukiigwa ni muthuri ugeretie muno ukorokte uki maintain ciana ta icio George, it is not an easy task. Ni muthuri ugeretie muno ta ciana icio nicionaga gya kuria ona maga gukoma handu hega ona maga guikara maisha maria maikaragwo ni andu ari angi mega at least muthuri makoma maria hon makomaga maria hon gutiru araga uraragira gutiru araragira kugo ni ageragia muno na ciakiaga ri magakiiganira ah itingiaga ciakuria ngai dangi muma ciakuria itingiaga itumire ri ni na ndemu hangia kumarira gukire gukuri ni dangu na maitho ati ni taira ri ni taira na sali ri tuwanyora ko ka goro diri ku nema ona ri gukumirite ri ni kumataririe wenyewe ndamera ri rucio ki kana thuri cini makangura guko ukada wa dinu tondu ki muko du ikarite wega e ni muko ta ikarite wega amera ri ku ge koro ni kyo guri he ona mudu ni akeda ku mwa ke wa kiruta ruta wira hoka ke ona ni ra ki mira ga ki nyuga ku putare age okay, thank you gusin tukachokia gatho cia munya muno no tuguteithiriria ra tukota guteithiriria nigetha gutigirira ati muturire ni warikia gucenjia na maundu mothe ni mekugaruka wiki ni tana thira George ni kutoko turikitie wira na ni je maundu mothe ni ungira andu ungitwira ati andu ra maragwakira ku mira ati ni ndu melio ni wega muno ku ngai na ngai ya mahe hinya mwagwa guthina mbere muno hangi mageli guteithiriria. Thank you so much tukachokia gatho cia manyama nijo ni tukurikiria project ino tukagucokeria gatho cia manyama no thina mbere kurugi subscribe no gicano e comment tukakwira ni wega mutangathi ndukihingire show ndukimihinge riu ni thengi muno mwiro ri tondu guthina mbere gwa Karanja TV undu ratugera gukuria family ni rafatara mahoya igurwa maundu maria mangi mothe ni rafatara a lot of prayers to no tuketumakire na tumahe gya kuria thiku igiri no toima guku ri tukamatika moko ine mao toro tukugi ati to gitura guku kugu he moko ntu he moko mega moko ine ma mwathani na macio tu no mangata ko no kra family ino mamirute mathini ni maria mena mu mamoe mama twere na mahinge kiria ngai amobire makahinge guku thi na kugu no ngori mwiroreri na gitiyo muno tuthina bena ko era family ino tuthina bena na kumaririkana muno mahoyaini maitu na twarikia maundu macio mothe na twaka nyumba ino na twamareherekira tukamarehera ni tugacokacoka ni ha twire mwathani ni thengi ni tondu wa kiheo kiu atuhete na ni tondu wa family ino na ni tondu wa maundu maria mothe arike kumahingiria ni tondu wa ukumio na ugoco wa ritwa riake ni thengi muno nginya kwirigana ringi tita ugathuru wa Kariuki kudos.